na hau ndamenya no murona kindu na ni hindi okoro ndiroreire ndi nyeki-ini gwakwa over my dead body orori twekirite thirari ndaya wina thirari amoko maraya riu orori ndirumanagirira nayo hari ararugama ndi thutha mutihingo muri ndigarigi timu magesha ona wewe timu magesha magesha githĩ ti mandu ana riu toku yes na kufai kufai mwathũkĩirie kuga ndi baba wao na ndeto cio nĩ thiũ mũno ũmũndehere akindehere kindu ta muciari akindehere kindu gĩa kũrĩa ta muciari kufai nĩ arĩria kĩrore ithe nĩ tũgakorwo na dada Sara nĩ mũcirika witũ kũrĩa kwa Bishop Mwangi Wanjiru nĩ tũgakorwo na Triza mama Kĩmũraya ũcio nĩ ũmũĩ asa nĩ mũtumia wa Karango witũ ndĩmũĩ ũcio ndĩmuonete rita rĩmwe gwake nĩ ũthiĩte gwake nĩ ndĩmuonete rĩmwe no ndikĩmwĩra rĩtwa Triza atĩ mama maraya ondũ angĩtigai kũreka mention tondũ rũrĩmĩ rwakwa no rũritũ arabu athuri a rika rĩakwa ithata rĩrĩ mararĩa rũrĩmĩ handũ na mũtwe icigo ngiuga ndamũke ũhuru rĩu reke twehere hara ũcio Triza nĩ sawa tũkonana we wetangĩ to nginya ngwete wega nĩtũgakorwo na tata eci wa Wiri ũcio ndimũĩ ũrĩa mwerũ mũhonokania mũhonokia wa mama maraya ũcio ndonire hau the savior of the mama mulaya the keeper the dome master nĩtũgakorwo na Karaiko master ũcio nĩ sawa no tata eci ngamũhera juice ĩrĩa ĩtagwo Moonstar ũcio noko aoka ngari-inĩ yakwa noko na kĩndũ na Karaiko Karaiko nĩ gakwa kĩu nĩ kĩhĩ gĩakwa. I salute that boy. Yes. And I love what he's doing. Thank you. And he's a very cool man. Yes. Dada Sara no wetikia. Dada Sara nĩ mũcirika witũ nĩ agatũrehera mithi wothe tũkarigwo mithi kufai igoti Triza ndiũĩ nĩkĩ acapũraga for now rĩu tũrĩkĩmenyera hau na Triza na DJ Deburu nĩ anjĩkire wega mũno. Yes. Athire rũraya kĩneo kabasha nĩ mũndũ kena mbaũ 2020 mbaũ ithano icio itigana na niĩ ndirĩ ndona Deburu for real nĩ ndimũĩ maitho kwa maitho akĩneo kanũti no nĩ ciakinyire wabici gwakwa na bahasha ĩyo ndahingũra ngĩkora kang'otore kau Deburu ti mũici na nĩ agĩire kana nĩ wagĩire kana mũtumia yake kana kera kĩgĩa twana ningĩ nĩ ndeto ya mũthenya ũngĩ ndĩrabatara gũka no nĩ mageca akonjoria kana mageca atwarĩrie ũrĩa aciarire nĩakorwo kũu DJ Deburu no nginya rĩũka ũkenda kũgeithania thaa cigana niĩ ndirĩ thaa itakĩgeithana no ngĩkinya ngeithanie thiĩ thaa mũgwanja-inĩ oyo rĩrĩa ũkenda ngagĩkorwo na hinya rĩa gũthiĩ ku uge Kitengela na nĩ ũgatũhe kiugo kana no ngeithi Kitengela kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ no ngeithi hi makuzo hi my bro hi my cousins mashemeji makuzo tusioane mulete ng'ombe msilete mtabeba msichana wangu rĩu acio tũngĩhĩtanĩria tũgakorwo kũu na tũtwarĩtwo nĩ Spencer mũtu wa ngima wa Spencer tũrauga ngima nĩ ya Spencer na tũgacokeria mũno kambũni ĩyo nĩ gũtũtwara nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩa ngima ya Spencer kambũni ĩyo nĩ ĩrutĩte wĩra mwega mũno nĩ mararehe nginya ngano andũ acio nĩ marutĩte wĩra mwega mũno na ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria na ngakorwo na kwĩrirĩria tũthi nawe ona macũ mao tondũ mbere ĩyo nĩ tũratindĩkĩtwo mũno na kĩndũ kĩngĩ ona wokĩra ũkĩigua o harĩa wathiĩ nĩ ũragagagagagaya rĩu you are tired rĩu sawa Spencer nĩ tũrĩei andũ aitũ mwĩyumĩriei ta wa njohi wa kĩgũĩ-inĩ mwĩyumĩriei tũrĩe mũtu ũyũ
Tigitinda hau. Pana. Tigitinda na mutu omwe. Tukire hau tuma Matthew 23:27. Hau niho tuma magesha matindikitwo gutindikwo. Wow. Aya. Asi master genagirira muno mwe na ndona tarika undu mwena ko mufangite ka kugenagirira ria ndina menya maro ria ndi sawa mutikianaga no mwena ngirina menya maro na reke kwire mundu witu muso you are a great woman. Thank you. Taru ni gutuikate ni gutera show go heart orage uciuria ni andu aria wereire. I have never done it intentionally. Yes. Ni haria mundu akiragwo ni maundu na he crisis age ho. You know, I'm now in menopause. Maria ikanya Motika horia ituiruke. Ndio tokale ngoro na Spencer kwa Elibo. Kwa mutu Spencer kwa Elibo. Rigase. Moshava. Chairman wa patron wa kiama kaba. Kaba tukithina hau tondu riu ri. No nya mundu miaka eno no nginya ukorwo na andu mara understand. Yes. Na we no ona ringi ni ukuni understand muno. Igana kwa igana. Igana kwa igana. Na ngakwira you are doing good. Thank you. Because what you do it perfectly. Thank you. And you know me, I'm never negative. Yes. In anything. Thank you. Todo nejo hido ciothe iho. Mahinda mothe meho. Na todo patino ya mwisho niyo ndirenda kuregera hau ri. Turegere hau pati ya mwisho. We have actually 20 minutes. Hau niho ngoda kuregera. Fair enough. Patio ya mwisho. Fair enough. Ni yakuga atiriri. Ndugitikira we gwitua wa tuhu wirite he mundu gugutua tondu despite gutuika we ni unyendete ri ni ujaga ni witikiraga njuke gwika show haha ri na nie nawe na Sweet Master na Tracy no ni itari mushahara ri igana kwa igana mane kweheana oi mundu wa Wangari no riu ri jangiri ciarage na guku baraji gona ni arandikirwo makaru kandira andikirwo ni nyina na no gagikira mwana cio ngagutigera riro rikigena kahinya kau kimarume no undu mwe ni uyu that love of making me wake up my mind na uchokore iyo brain yangu taru wona dino kana laptop ri wecirire hi tutikwaria I have a lot no ngenda guthikiriria cassette ciakwa na CD ciakwa cia YouTube it will take you 8 years thaisi miaka na daily muthenya mugima uthikagiriria horo wakwa na no irongerereka daily na no ndirenda oro nawe andu aya ri mariguraga sikisa ciakwa ni ngakiona tigiti ni ngukwira but for now nduria muritu ni uyu ni mundu ungiingira hihi thini wa management one toratwika mwende kana mwitikiriku they'll make you mahedi na magemie mbirira nduri hindi ungithi kundu kugemie mbirira wiriririe kindu kingi tiga guo rona taru ni haria baitu athikirwo ri ndatumire mabundi marathondeka undu mwega muno runa mundu ndoyete hau ni mundu muthike but Jesus a kind of crossed my mind and minds of the people by then ati thini wa mbirire no ri ni ndo buthu tuina tumia no hikie mutumia muthaka muno wena ma hips wena thenya wena mutwe mwega wena mweru njuiri kinyite maguru no thini wotha kocio ri ni kindu gikuo no nyitare na mundu rume taru ngirora bururi witu rorete ha aria maroraga na thigari roraga anake maroraga thigari ne iroraga na taru ira muthigari arathire munene wake na wa thigari cingi maramuratha maundu mara happen station theini mwanake arahurwo rithathi barabara na ne hurukire maundu mau mothe makinyirira ri aria the megwika kugo they were walking dead bodies no iguru ni athaka angimena uniform angimena mishiga ya bururi angine ma jeans mena ma t-shirt mathaka ni mararuga na atia you see the beautiful people but inside their hearts they are dead na hau ni bururi witu ri na nikyo igwaga ati Biblia ikiuga ati Saul ari muthamaki no ni aumagwo ni ngoma
ngoma ĩyo yaumaga gĩtĩ-inĩ kĩa mũthamaki kĩa Ngai igoke kaingĩra Saũlũ na ndĩngĩarutirwo na moko. Ngoma ĩno yaumaga gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai cia mũingĩra ngoma icio rĩ rĩu tondũ nĩ mũthamaki rĩ ndũngĩthiĩ kũmwĩra toka anguka galagala piga mayowe ina miguu juu toka kama nyoka vingirika ndũngĩka president ũguo kũrathĩrwo hau nĩ CID ndũngĩka ũguo ona president ũyũ witũ nakũrehe na ngoma no ĩkũrutwo nũ tondũ ndũngĩthiĩ kũmwĩka ũguo utamũtolea wapi ati niwe Ruto anguka vingirika tembea kama nyoka lia piga mayowe zunguka mara saba ndũngĩka ũguo ikorutwo atĩa angĩkorwo nacio ũndũ ũcio warĩ kuo Ngai andũ arwaru na kũrutwo ngoma matũire ũguo tondũ no warĩ na ngũrwe rĩ mũtwe rĩ ngoma ciume itie ngũrwe rĩ avingirikaga ũguo unajua mũrĩ vingirika ni toe ngũrwe ngũrwe ikiumugo no nĩ tondũ status ciake rĩ abatairio kũgaragario tĩri-inĩ ona wetha ici gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgararia wĩna ngoma ona we mũthoni no ndũngĩrutwo na mũrutĩra wa kuga wĩ mũkĩru hau no ũrĩ ona ngoma ona ni rĩngĩ nĩ ndĩ rĩu andũ makĩra hau rĩ nĩ kuonanirio kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Daudi athiaga na ngita a worship mbere ya Saũlũ rĩ ngoma ikamuma ũguo nĩguo anene marutagwo ngoma nĩ wameta kanitha kwanyu mũingĩre worship hĩndĩ mũraina tu worship atĩ nĩtoko gũtirĩ mũndũ ũngĩtwĩra tũtikũĩ hĩndĩ ĩyo ngoma ciuma ũkona present ya hora na akaruta gĩbeti gĩtungu nyamũ ciathiĩ Ngai aya angĩ kama sio president na MP wale wajinga na magavana wale hajijui na madeputy governor sijui kwako wapi wanadile deputy governor makoragwo huko waja wa Nairobi ucia nitainukire sio na kurutira ngoma rero wagwitũ ucio no angĩena kũu ucio na kurutira ngoma thĩ ucio twakũrĩrwo ngita iyo ni shini eka shini top pepo deputy governor toka top pepo tũmũtĩire Kenya wanu tondũ ndiota Kenya wanu no magwanjiru na mbungere etaremenya harĩa ingĩ mũno mbunge ĩyo ndara mangĩrutwo ngoma na rwĩmbo tu no wa mũcomba na karũngo gĩothe na methu na methu nĩ seneti acio nĩ akwĩra toka mapepo aragari oragio wene mbuka wapi akauga Kariobangi ndio mũndũ wa Nyĩrĩ Kariobangi ndio nĩ kagucia uliingiaje kaga uliingia wapi kauga tulikuwa mkutano wa bunge Naivasha uliapoaje tu agency hapa ni mbebe ingine papa agency toka vigirika tu agency toa na present mutingi mutago mo kana munene wa jeshi na no akorwo nacio kaisa urware ugithira present nare nacio ukithondeka atĩa no uyu witu ndari atia ni we nduri atia ugitwe nie ndire atia yes kai tũraikara bũrũri hana atia uyu ukithondeka nginyoro gwa kiri mitambo ndari na ũru atia ona gũkũruta wĩra ũreciria nĩ ndũiga nake nginya colleagues mararigwo nĩkĩ ũcio athekire ũguo na nĩguo gũtarĩ kwenda wauma ndũgacoke andũ mena ngoma no icio tũngĩruta na moko kuri andũ matakinywo na no ngorwo nacio no tondũ nĩ bishop mũnene rĩ emeritus bishop ũrĩa ũrokire thutha wakwa ndangĩkũgaragaria agĩka atĩa mũnene wake na nĩ arona ciho no mwoe worship tu manyita ngita tu ũguo manje kuga Lord I worship your name mariona ciauma na nyinũke ndĩo mwega tondũ ndikinyĩte nĩ hĩtũkĩtie ihinda rĩu no rĩu Tracy kangĩtuĩka nĩ kũrutwo ngoma nĩ kujapa inama vigirika piga mayowe papa usharati itoke baba usharati toka vile lingia kama ota usharati ginya sai ni yale aikirire na kena hips akameruto huko aikirire
Jehova Ngai wakwa. He ni ngenaga muno maniwe. He. Maundu mau mothe ntumoe. Kuri ara turutaga uguo. Ngomero no ahurero gita ndingithii ni muthini. Ndari irio. Ugumurira gita renda inuke kungoma irio itingiuma. Cikirie kumuraga. Uyu ni aguthukirwo hau. Chapa coffee enda chini. Lia. Piga kalale. Nigetha tucimenye. No present kana mobunge kana minister. Mobunge no igatuma tandase thi. Matinge gwa mwe. Tero Moses Kuria no urunde. Kuri kunyitira Ngai itemi. Moses Kuria no uhoere Ngai arungi umuhure music. Mukora atenjirie ngoro yake na horera. Oh, music is therapy. It's not therapy. It's a deliverance mission. Wow. Ugo nigo Sauru arutagwo ngoma na gita ya Daudi. Tia ndothe marutagwo na gita na tia ndothe ngegaragaria thi. Ndukithi kunyita suruhu mugaragaria thi. Ukuhurwo ne thigari ciake matake utari wona. Ono kona hinya ni kwa kiroho ati president tu rogi hano mwerete. Nake ngwire ni tugakua na no nuthu wa miaka 10 wina we ukiruko ukioneka ukaona miaka magana mana matha tafoga turumo emwe mugwanja no ni kuri wira. So these issues gotaka gukwira andu acia gutuma utuike mbirira buthu na magemie iguru ni aria muciaranirwo ni aria murutaga wira nao ni wa Kirumba ni Stacy ni Tracy ni nie ni tondu ni ngwenda ndikone ogi succeed more. Oh no. Ni nguigwa uru ikirori iguru urare na mutu uyu no wane ongi ugi no Kakameme kun mundu ngi wa mutambo ongi ukurigwa ati ekoro ka muitumia kauri kena ugetherwo uria kangitherũrũkanio agome mbise andu aithitu me mbise ni muiritu urenda kuhika ni ndionete muhiki kanitha-ini tubangite uhiki wake anaga koro utuko niguo athie na nguo yo hiki kurara kwa murugamiriri kuigwo ni matatu thi nigetha nakauma na nguo nigetha atonye kwa murugamiriri arare nikuo akauma akahurwo ni ngari ingi next gacicio tu o matatu Nissan side mira ikamuguthara haha agakua hau nguera yo hiki agekirwo muthenya ura uma wo hiki agathikwa nayo. Oh no. I have seen that. Yes. I have seen that. Na nie ne ngwiraga muno mundu witu andu aria kuma renda tukire muthinjiri andu aria njirite tiri ucoke tiri ni andu makiria ma 1000 aria ndanathika mohika mananyitithanitie na makiria ma 500 tona tura ndathimite na makiria ma 1000 cia ire ndathimite na 300 nie ndi sawa hata kama nikienda home mimi niko sawa na ndire thiri ndinaguo no undu mwe ni uyu I have met all battles cia gutuma why him why him niki kigituma geni tukoro na wena mihangore yothe tuhanga no tutire thirikari ni ira ikuo tutire thirikari ni ira goka tutire thirikari ni ciari kuo no ni mekwenda twi haha twari uhoro wao tondu ithui twibirira nguo buthu twari uhoro wana tumagathiririe abotige era boserere tutiare thirikari yo yathirire na tutiare no oneno ege tutirenda tutire ho ithui twibirira buthu no ng'emi iguru niyo iranagire ndaing'ania tu mwana wa ng'ania twiko na nikora kura ni ndirathi kwa Munyoro na ndirathi kuri to kithurano kuri githurano ngeto 27 na ndara na hoya kwa yes na ni murata wakwa na ndimumagiriria mari agereire mega kana moru na ndigire ndingiaga kumwira pole to ni murata wakwa na mundu ngikigwa no makigwa muthenya ucio ndiguthi gwake ri to gukihinga ngiti gwakora makimenyerete na no ngikare muci ona no munyaka ngikaritio gotika gukenja ngiri tondu nene me hau no ndo intata no agathikwo ningi ndire hende nie ona mundu gwitwo kiunjuri no murata wakwa ona mweshimwa Ruto no murata wakwa ona Gigi Kagombe ona Maina wari muru siasa itututututukanagia no twage kuiguana we mwena uriku no uriku no ta mundu ri let us be human beings, let us be people. Let us be people. Ono ithu twaturo tufuri. Tufuri tu na ninyonaga andu agikanitha ati to ndauga ona ati makauma ati to me mwena uri ongi. Na riu ndauga ndagweta ati wa Munyoro kona andu marauma ati tondu marumagirira mumbere wokire hau mumbere ugito ndietagwa ati ni ngari munene wa internal security agituka munini wa ndiui mumbere wi hau mukuhi kana ari wakiri aga professor no ndigucie no nginya maritwa make. It's a professor who knows nothing.
about anything. Tulio magazine. Asane gadaigwa tangura ka. Ndeigwa. Ara hina goro poro rero. Ndio negwa da menyire. Baba ne da tababia. Kena ratu. Olha mais tuitar da kera. Do cara boca. Até na teoria da bocueira. Olha dia nessa Samirogo. Samirogo nioka. Samirogo. Na mheshimiwa Shasha wa Mae. Gaina marathime. Ya marathime. Othe. Na ndamendithiria njura njega. Yes. Riu ri maundu maya mothe ri kuri bara nginya irareho kanitha tondu ithu tuthiaga na tumeme-ini wa kirumbu ucio mwikacuna kenero nekire maandamano we angana wa mwena uriku anga wi waku murenda athie ku wa mbere kuri andu itangirumirira ni mi ndingirumirira big small boys a big small boy ati tondu anga wari sikianga wakiri wake anga wa ndu na nginya wathi hegi nduonanire we wakiri kwari akitwa kigen mbona huko onyesha watu we ni wakiri aratuka wakiri tha ici rero ya gite ki ori ongi utuko na nduri na ngatho coke tukurumirire ndi kwenda na ni ndirakurumirira ni guturigatire na ndo acio matumago no matumwo tu ni no he teri no coke tiri wagire ka ngedi cia Samirogo kwena utonyagia maundu-ini mau na kamoja tu mkamba wetu tukoje tu hapo nje. Huyu ni mkasin anawa huko the people daily. No cousin. Yes. Leo ri gwani turikie na kindu kia nature. Once mundu agotwe aluza. Yes. Nego gutwa rusa kaundu kahuthu muno. Nego gutwa rusa by first of all containing you. First of all gokori. Yes. Ugiheo goko ugiuka gwa kuheo gokori. Yathagiro nginyaga cotton. Yes. Cotton iri okite na TV ndingikirwo nguku tondu ni nene muno ira yokite no ririri ni nene muno ira yokite na ndiro ni nene no nginyora nguku igana ethero kanyamu kagotoni gatairia ugu mundu guko view we useless ri ego ko package useless ri I get that. Na nikio nie ona rira andu maranjira kati anga muthoni ni mwanakaru anga he mundu mahitania na meka ati ari iyo cio shida kwangu tondu nie ri njui ati kira gigwikikite hi muthoni ne gwikitio ka box etangeiganira na no nginya ngifuta futi na wake box kio riri no wake box kio riri number 2 he muthenya wa irathimo na wa irumi na maithori magikeno maumaga maitho makiriro maumaga maitho na kanua gaku kuga haria itaraigua wega ri Jesu ni etire mundu ubwe ona Musa no arumanire hari igwirire ndaragirira orona nie no ngore tungira andu ngidi matiagirire nginya gukorwo ho na kore ndu nginya igiro itangirora TV ni yakwa ni no ndikarira ngirora present kuria gwikaga lakini we twengina wate tutafika na hivita mtu aende kwa sheria kama alikuwa wakili nonsense once you are made a loser the makers of you to be a loser they are very busy nio mathondekaga nginya eulogy na ku beautify the loser so that you may meet the qualification ciao iguru riu reka mbirira ge guthondekwo na niko karono na maitho no ndenda gukwira atiriri ndenda mundu gwitwo T-Master athomere nyamu ino ndukahutie screen uthome o nyamu iyo tu ngwire uhoro wa nature na kira gitwa mwane ndimakaga muno tondu nino kono gukua ri ithe thi oguo kana ni ati ogi oguo riu ona ingikuo mwaka uyu ri kai we indo ire turekondete nawe haha ri ndugugitangathira ndu miaka wengi noguo we ongigikua ri na ngukigwa uru wi ningukena no murigo mwaga wa githitiri-ini no riu wa itono wa githi gwika ati no ndirikanire maria twaneka nawe no ni kuri andu matendaga oguo ati I want you to the end of the dead ndakuona na kathemba na ni arana tarakwenda ni nguthi gwake utuku kumuhe umaraya waku waganu waku
gaku thukie ngwataniro yo umuthe ni ngienda kwenda kairitu gaka gaku niwe ukumuhe nginya ID umwire muiritu mundu ucio ni akwenda muno norora kibande gaku na geke mutiganete miaka magana mana ma 40 decimal 264 oyo no mwaka area ho ahuruke no thire muoyo no maundu maguthika andu thaici me mathiko guthika na nikio ni ndiramena amwe juna jua ni mazishi tu guthika shirika guthika memerekia guthika ini guthika master talent guthika star guthika ateti guthika andu aria marendo undu wa ma guthika bururi uyu ritwo ngoma ya mathiko twamirega na iriera-ini ati nikio rigwa ciana cikiungani guku tuku nikio rigwa borithi kiunganio gutiramenya no uragire mu borithi no uragire mwana what is happening that is not a person Asha, that's not the president that's not the Gen Z there is a spirit that has taken off the nation nigetha muigere mukoro muri athaka na mabuilding ma Nairobi na ngari cianyu no mwitufuri ni tuthaka muno mahende matheri. Now, in the law of nature, I would wish to quote kidogo tu. Na nigwenda munene athomere hau. Nature abhors a vacuum. Ona toguthi ogwe ukahora. Yes. Never nature abhors a vacuum. Yes. Ati nature ndiri yetekira gukoro na vacuum. Gukoro hatire kindu. Taru ino microphone ingehera ogwe ithuke. Kana igati nyonaga Tracy okete ihenya. Nigetha tondu nature ni ra command Mike iraria na mubishovu ikoro njega na ithimite kanua nature ndingitikiria na hane tukaria muno na ndoka Sunday Tuesday kana kama ndoka Sunday kana gajuka Sunday niki na thini Sunday niki kira tuwanyona getari Sunday ucio no mathina mara ndirakiona guku TV ni on Tuesday ne tukaria muno ngai atuhotithia nature ndiri yetekeria hakorwo na vacuum vacuum ni kuga the empty space nona nginya gitiki guikarire ma ugiukira tutigukinya the gitaikariro no mundu giguikarirwo ni gathaia na giki no giguikarirwo ni ngoni karitwo ni heo tamba babu guikarirwo ni muthoni wa wanja I'm telling you hatire vacuum wana waga guthikwo umuthi ni kuma mathiko kwanyu maingi ako nduri moshari ni kuihoru ako nduri thibitari ni gukome ona thaicu thikeyu ni kuihoru kwina mawodi thie Kenyatta ni kuihoru thie moshari oneriku kwina miri uguo ni kuga gutire space will call somebody to be there na hoyaga Ngai tu ndakana njite kana andu enenie ndira claim space to be in a mortuary na space claims for you to be in the ward ndira wagori thibitari hari ni wagori na ndiari na kimako muno tondu ndamenyaga ward yo yakitwo gwe komagwo koguo ihinda riri nire bookiro for me nigetha ni ngukoro gitanda kiu na tumenyane na ngaro icio na mandagitari mau na ningiona miaka yakwa ri ugithambio mwiri ni andu horeire ndui no ngukigwo tungata na korwo ni andu anja mathina mangi Ngai na ikwehereirie ni ndwari uthekera ri kana muno wone ikaririo gate babu Draba gukaririo ni mweri ni thiko ya gatano hendu na ngene gatamba ya kahigo mai mehau na ni mwana wa ithe witu okari ni mwana wa ithe witu na atire handu agugitha atagugithambia umurorete uti mukagwo ndumui ukarora guo kauga ukamiona biu na ingira ofisi cia thiini ya DCC ingira nginya na itokire reception ingira hira thiini ndana mundu arahurira kirio ate kuna mugeni na niwe aretwara nyanyita kiranga ndogeria na ndagwita ritwa gitio na gwita mugonjwa mwanjo wangu iyo murajita Bishop Emeritus the Zebu the goat kondo ko mundu anyarira no ndogira mundu cete goat ikomete hau etakwe orangi goat etare ora ona muthe yokire kondo rakiro gudakora to ndaikara thi na ngoire wa ngorire nacio nduru wanyona nacio ndana gata mundu ahe na marima muno ito tota mwana ke December heanite thiguku nithu akuhiukio ni ndagitari ura maikaraga irui ndu ni maraheanire thiguku ndakire okimwe hindi yo
ndaigua thoni muno nĩ ũndũ wa kũrehe crash. Tondũ na Jackie wareire. Ciarĩ nda wa crashes. Ciarĩ reke ngwĩre hatirĩ handũ he vacuum. Yes. Ona hau ndauma haingĩririo mũgonjwa ũngĩ. Mũgonjwa tu. Na acio marĩ o hau. So nature abhors vacuum. Right. Means that empty spaces tend to be quickly filled by something else, whether it's physical matter filling a void or ideas and influences filling an absence. Tathikĩrĩria. Mũthoni to no akĩigua gĩthũngũ kĩega tũrĩkie ciugo icio. Yes. Atĩ nature yes. nĩ firaga kũreplace yes. kĩrĩa gĩtarĩ ho. Yes. Either physical kana kĩndũ gĩtonagwo. There must be something anywhere. Yes. No gũtwara rũgendo thaa ici. Hihi ũigi waga mũno. Yes. Gũkũ nĩ Kameme FM. Ũyũ nĩ rũthingo. No nĩho bana ĩrĩ. Yes. Haha thĩ nĩ rũbaũ. Ĩno ĩngĩ nĩ carpet. Nĩguo. Na thĩ gwĩ carpet. Nĩ mũgeka. Hatirĩ handũ hatarĩ nature. Yes. Ĩkĩte ũndũ. Nginya mamacini maya. Marĩera maya, maspika, mamikrofoni maindo maya. Gũtingĩkorwo nature Ngai nĩ amĩgiririe kwaga gũkorwo he kĩndũ. Na kamundu gaka gathuri gaitũ gegwĩtwo Gathemba nĩ gathoma wega mũno gĩthũngũ kĩega. Yes. Atĩ anywhere. Yes. Hagakorwo hatarĩ kĩndũ. Nature will replace. Yeah. Kugo we kuhonoka uge no watiga guthiaga Airbnb. Yes. Nature nĩ kaihũria rumu icio. Na njĩra nene mũno. Na njĩra nene mũno. Ũngĩtiga kanitha. Yes. Nature nĩ kaihũria kanitha kau. Na njĩra nene mũno. Ũngĩaga gũthiĩ na matatũ ũgũre ngari. Nature nĩ kaihũria matatũ. Itingĩinũka kĩraĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgathiĩ kĩraĩ ever. Wow. Ona ũngĩharwo korwo na 10. Yes. He mũndũ ũngĩ wĩ nayo na nature nĩ ĩgatũma ũgĩe ga 10 na gakorwo nĩ gakũheo. Nature is like that. Yeah. Na nĩ twame discussire mũno. Yes. No nyende Gathemba tathoma rĩngĩ kahora na Kĩngeretha. This idea originating from ancient Greek philosophy. Now, ancient Greek philosophy, I mean, any much of psychological, analytical psychology, double kuira diluna social, no clinical psychologist na whatever. Yes. When and might help you psychology. But you should to can again socially. They help you to understand. Yes. Ginya koda maundu maumete. Ancient Greeks. Yes. Ni omo kirena yo falsafa. Medical study. Atu koro gutiri mundu okuite ni kuri ungi okuite. Akoro gutiri rathiko ni kuri ungi rathiko. Na nikio ngari citu hitukanaga bara. Kuri rathi mathiko, kuri rathi uhiki, kuri rathi date, kuri rathi biashara. Yes. Everything. Yes. Ona tha ici thigaria ngaci tu ci Haiti, ingĩ ci Gaza, ingĩ ci kwa Netanyahu, ingĩ ci Ukraine, ingĩ ci kwa Iran. Yes. Citu iria ingĩ igũkũ itirĩ ini. Imwe cie toro itarĩ ranji kuma ũmũthĩ jeshi. Jeshi nĩ irakumĩra ranji ũmũthĩ. Amu Ngai na gĩndũng'ũ. Ngai nĩ kũmateithia. Yes. Na arimũ rĩ mano na macoka mao ma kwandĩka. Ciana nacio nĩ ciumĩrire. Niĩ na niĩ nĩ njũkire. We nawe nĩ ũkire. Gĩtũmi kwenja niĩ gũkorwo haha nĩkĩ? Niĩ njũkaga gũkũ gwĩka atĩa for real. Nature commands me come here. Yes. For real. Yeah. Tondu nature ndĩgetĩkĩria kĩndũ gĩtuĩke empty. Thina mbere Sebas. Yes. This idea originating from ancient Greek philosophy suggests that emptiness is unnatural and will be replaced by whatever is available. Emptiness is unnatural. Oye, how no menya gĩthũngũ gĩaku nĩ kĩrabũro wega mũno. Mũndũ no age kũnyita the meaning because you are flowing well. Yes. And quickly. Yes. I want you to go slow there. Emptiness is unnatural. Good. So, unnatural. When he was speaking speed, yes, unnatural. But unnatural. Emptiness is unnatural. Kokoroke gagu etire juire ngano wa borire agadore kiraki dore adawea dore bura. Emptiness is unnatural. Yes. Hari oreja kumerera. Nature will decide and force you to be and to do what you are supposed to do. To help or not to help. Yes. Goteithia kana kwaga goteithia. Ora bagire goteithia na ore mukoro hari ore mukora. In 2 minutes. Like now when you came to my house. Yes. The place is empty. Yeah. Because the mother and the church who lived there is not there. Yes.
that nature forces Muthoni to be there. True, yes. Na the rest are to be there. Yes. Koguo mundu wothe niagirire kumenya gutire kindu utari nakio kina mundu na ihoya ritu ni riri nature we conform with it. Yes. Nigetha tuhekere gitari ungiaka kuhanda kindu mugunda kumeragaria no mugunda ucio ndungikara utheri no ukumera maindo maingi kithaka kingiteo no gikumera indo ingi hatire handu hatakagia kindu mundu angiaga kuhika na age mutugo no akahura umaraya gukubara mundu angiaga kuhikania na age mutugo no akanyitwo na ciana cia cukuru kana ngorwe cia eribu. You see, these are the natural things and the power of nature. So, because we are living within matua mana matugo ni nature ni omenya tha isi twe nawe kore andu mendege-ini ithuĩ twe haha kore mathikiririe kameme kore andu me radio ingi kore memerekie mekundu kungi kore andu me bara kore marombokia ndege kore maraceti micinga kore me moshari kore hindi maradimito kore me thieta na ndigukuhitha nature ndiri yetikiria handu hako hatari kindu. Every time you live, something is there. No, ndwagireire gwitikira nature iyo na correction yayo na forces ciayo 10 seconds igutonyie haria ati ukoro kideclare keiba kihando hathaka no ni mahindi. This is the what we should do. Yes. Ona wewe umenyagirire I'll never be a beautiful person walking dead. Yes. Uhanaka berera gathaka kena mahindi. Oh yes. When you see your friend walking very beautiful no ne berera ina mahindi. Na depression. Oh God. Ne mundu raguruka. Ni guthina. Ne mundu muthine kugura guthina ni angi ni gutahwa. Ni kunyamario. Don't let that happen. Yes. So the nature should take whatever you bring to replace the other. Wow. Na haria wagwira ito bia ciathie depression will come. Yes. So the nature ndegwitikiria hako hatari kindu. Wow. Akone gurakara na mohitare na muthuri uigwe ni ukwiyuraga nature will allow you tondu haria hane hatithirire kindu na mukona guo ni ukwendaga mundu nature bado na wi muti-ini ucuhite ndire vacuum nature yo hatire vacuum bado kwina mundu muti iguru. Wow. Na niko hayo machache inshallah. Wow. Thank you Zebu. Thank you.